Kelvin Ochieng Odhiambo nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa warĩ MCA wa wodi ĩno ya Kahawa wendani mũtigairĩ Cyrus Omondi ũrĩa wakuire arĩ o wabici. Rĩu aikari a wodi ĩno nĩ magĩa na mũmateteri thutha wa gũikara matarĩ na MCA thutha wa gĩkuũ kĩa Omondi. Na tũkũmuonia ũrĩa ekũruta wĩra ta MCA nĩgetha arũgamĩrĩre andũ ake a wendani na marutire wĩra na acoke ateithanie na ithuĩ tũkĩrutĩra andũ othe a Kiambu wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Kelvin oete wabici ĩno na kũingĩra iratũ-inĩ cia mũrũ wa nyina mũtigairĩ Cyrus Omondi akĩranĩra kũruta wĩra hamwe na ma MCA arĩa angĩ na gũtungatĩra aikari a Kahawa wendani. Mimi ndapigania wanyonge. Mtoto ambaye anakandamiza bodaboda kitu yote kama security lights, governor promise 51 lights, tutaka wendani. Na wendani itakuwa wendani ambayo ilikuwa imeanzishwa na ile style. Hiyo style lazima nasema Nyayo endelee, legacy endelee. Kũringana na atiri ake thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu marauga wodi ya Kahawa wendani ĩrĩ na kĩgĩna kĩrĩa ĩragaĩirwo hĩndĩ ĩrĩa ĩtararĩ na mũrũgamĩrĩri na rĩu arĩ na wĩra wa kũruta. Atĩ nĩ tũramũigĩire mirioni 50 cia gwĩkĩra rami barabara ya kwa China nĩguo mamĩta kũrĩ Kahawa wendani, nĩguo nĩ gwĩkĩrwo tarmac kuma mweri wa 3 nĩguo March nĩguo kwambia gwĩkĩrwo rami na kwĩna basarĩ, chairman wa basarĩ twĩnake haha nĩ maraigĩirwo mbeca cia basarĩ, ũguo Kahawa wendani mũkona bara, mũkona maĩ na mũkona basarĩ. Governor James Nyoro augĩte nĩ ekũnyitanĩra nake nĩguo aikari a wendani kwamũkĩra motungata ta wodi iria ingĩ. Ũguo twĩna gĩkeno mũno na maũndũ marĩa mothe tũreka na marĩa twambĩrĩirie na marĩa twĩrirĩte andũ a Kahawa wendani tũgwĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.